Mothe wa kere kiromanereria arimi a kahua kuma ithĩinĩ inyanya iria irĩ rungu rwa thathaitĩ ya Kĩbĩrĩgwe nĩ maumũrũrũkĩte magĩtetia ũrũgamĩrĩri wa thathaitĩ yao kũrũmĩrĩra marĩhi ma mwaka ũyũ. Ũũ nĩ thutha wa mũcemanio wa arĩmi arĩa maretĩtie mũthenya wa Jumaa kwaga gũciara matunda na gĩkundi kĩmwe kĩa arĩmi kwaga kũiganĩra na mũcemanio ũrĩa ũtongoretio nĩ Minista wa Iganda wonjoria na thathaitĩ Albert Njerũ. Maũndũ nĩ macenjetie. Ũtongoria ũrĩa warĩ wa Koigi Ũtero nĩ ũthirĩte. Factory nĩ ireko ciĩyathe ciethurĩre atongoria arĩa irenda na ihote gũtindĩka maũndũ mao kũringana na ũrĩa mahana. Rĩu arĩmi aya makinyĩrĩirie atĩ no nginya arũgamĩrĩri arĩa meho makorwo makĩeheria na makorwo magĩthura arũgamĩrĩri arĩa makũramata kahũa kao na wĩigĩrĩrĩku mwega. Nĩ kĩambwe koguo kĩndũ kĩrĩa tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ rĩti itirumire 70 nĩkĩ turenda kĩndũ kĩrĩa turenda kĩa mbere turenda inquiry na forensic audit and forensic audit na kamĩtĩ yume obici forensic audit yegeko kamĩtĩ tigakorwo obici ĩkorwo yumĩte yothe. Twenda atĩrĩrĩ nĩkĩ tumĩte bara kamĩtĩ thioke kando audit yeko nĩgetha rĩrĩ mũndũ amenye kĩhakia nĩgetha turenda kũmenya atĩrĩrĩ kahũa ka mũkamĩtĩ rĩ kendagio kando na ka mũrĩmi tondũ mũkamĩtĩ athiĩ akagũra mũgũnda akagũra ngari akagũra kĩ mũrĩmi mwana ndarathomithia. Minista wa wonjoria na Iganda na thathaitĩ Albert Njerũ akĩanĩrĩra mũcemanio wa arĩmi tarĩki 6 mweri-inĩ ũkĩte na kũrĩa arĩmi magũkorwo na mĩeke ya kũheana mendekithia mao gũtua itua kana nĩ megũkorwo makĩeheria arũgamĩrĩri kana macoke ithurano-inĩ. Kuma thaa ici mwenye tu atakuwa kwa ofisi ni secretary manager peke yake. Lakini SGM sio uchaguzi. Munisikize, lakini special general meeting ambayo members mutakuja hapa muniambie vile munataka. Kama mtaki mtu muniambie hamuna confidence na yeye na kama iko namna gani. Njerũ ongereirie atĩ arũgamĩrĩri arĩa marĩho kwa ihinda rĩrĩ matigũkorwo makĩingĩra wabici-inĩ na ũrũgamĩrĩri wa thathaitĩ ĩno ũgũkorwo moko-inĩ make na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o ya thathaitĩ ĩno nĩ yatwarithio na mbere. Mũndũ ena raiti yake, inyuĩ mũruga nĩ mũrahiro kiro mbeca nini, mwĩna raiti yanyu, aya angĩ nao mena raiti yao. No tũtingĩbunja sheria, tũtingĩthima against ũrĩa watho ũrauga. No nginya tũmahe thikũ cigana ũna na tũiguanĩra atĩ mũthenya wa mweri 3 wa kanana nĩ magoka gũkũ tũrĩ ithuothe nĩgetha tũcire na SGM ĩyo nĩ ĩgatũteithĩrĩria angĩkorwo nĩ mũrenda mũtongoria wanyu nĩ mũgakiuga aikare ziri na nĩkĩo twĩ haha na ithuĩ na nĩgetha tũke twathikĩrĩria maoni na twamathikĩrĩria na tuona ũguo cira watuo kũringana na kĩhoto ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Koguo mweri 3 rekei tũcemanio haha na nĩgetha wendi wa andũ aingĩ ũhinge. Atongoria a gĩcigo gĩkĩ makĩũria arĩmi kũgĩa na ũkirĩrĩria nginyagia mĩhang'o ĩno ĩrĩkĩrĩre na kahũa kao gakorwo gakĩramatwo ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ twaiguanĩra mweri 3 wa kanana tũgoka gũkũ na nĩgetha AGM ĩyo andũ marie na kuma hau tũgĩe na way forward. Akorwo kwĩ mũndũ ũkũbutwo abutĩrwo hau, akorwo he mũndũ ũtekũbutwo atigwo nĩgetha thathaitĩ itũ ĩthiĩ na mbere tondũ ithuothe tũrĩ arĩmi kĩrĩa tũrabatara nĩ mbeca mũhuko-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩbĩrĩgwe Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.